Nĩ hwaĩ-inĩ ũngĩ mwega mwĩroreri na mwendi wa Karavation ya Kameme TV, na nĩ gĩkeno gĩakwa kũmenya atĩ no ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera Karavation ĩno wendete hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya ũrĩa njokanĩrio ya mĩario yakorwo ĩgĩcaca gatagatĩ ka mũnyinyi wa mũtongoria wa bũrũri Deputy President William Ruto ũndũ ũmwe na mũtongoria wa kĩama gĩa KOTU ũrĩa ũĩkaine ta Francis Atwoli. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩu siasa cikĩambĩrĩria kwĩiga nĩ ikereka rĩa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ thaa 3 cia ũtukũ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro kũrĩa tũkũharĩrĩirie macio na mangĩ maingĩ. No mbere ndaya reke twambe tumenye mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Parliament must be dissolved pronto. Tandra wega no thomeire muciakwa President they could dissolve parliament. Igoti rinene gũkũ Nairobi kũrũgamia kũrutithio wĩra kwa rĩendekithia rĩa gũbunja mbunge rĩrĩ na kĩo kĩama kĩa LSK kĩonanĩtie kũnyita mbaru rĩendekithia rĩrĩ. Omangĩtarĩrwo mĩcara ya mĩeri 17 rĩ mangĩrĩhwo na ciringi 23. Ngorwo nĩ hinya mbeca ciakwa igathira iria njetereire na ndahandire majani nigetha matuĩke ũteithio wakwa. Aremi gũthiĩ na mbere na kuonania marakara mao thutha wa bonathi ya macani kũgwa mwaka ũyũ. Cira wa kũregana na kũgayanio kwa Ndaragwa kwambĩkwo igoti-inĩ, Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i akĩrĩkana ndarũmĩrĩire mũtaratara ũrĩa ũbatiĩ. Kaĩ kũrĩ mũthaica itu nĩ hiti na cimba. Rĩngĩ tũgĩthi kĩoro twatwaranaga kĩoro ithuothe rĩngĩ tũrĩ atatũ kana erĩ na tũkũingĩra kĩoro ithuerĩ nĩ ũndũ wa cũcũ wa kwerũ na mũtheca itu. Na ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kana ũrĩa andũ meririkanagia matukũ ma nahau gabere, Njeri wa Wambũi nĩ aratũthathaũrĩra ciĩgiĩ Kaini na mũka wa kwerũ. Wangui mwari wa Mwangi niwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ na niĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimũ ndakũnyita ũgeni oro rĩngĩ wĩtĩkĩre tũtwarane hamwe wa kahinda ka ndagĩka cia kinya 50 na kĩndũ tũkũmenyithia ũrĩa bũrũri wa Kenya watinda ũkĩgariũra. Rĩu tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ igoti rĩnene nĩ rĩrũgamĩtie kwa ihinda kũrutithio wĩra kwa rĩendekithia nĩ mũcirithania mũnene David Maraga kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta akĩmũtara bunje mbunge nginyagia hingo ĩrĩa rĩu cira ũrĩa wambĩkĩtwo nĩ Akenya erĩ ũgathikĩrĩrio. Maya mokĩte ũrĩrĩ nakĩo kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ LSK kĩandĩkĩire ministry citiganĩte makĩenda ambunge makagirio kũingĩra thĩinĩ wa mbunge na oho matikanarĩhwo mĩcara yao kwambĩrĩria tarĩki 12 mweri ũkĩte. Nongari wa Kamau nĩ mwandĩki witũ agĩtwambĩrĩria na ici. Ũteti ũrĩa ũthiũrũrũkĩirie rĩendekithia rĩa mũcirithania mũnene David Maraga kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta akĩmũtara bunje mbunge igũrũ rĩgiĩ watho wa maiganania no ũthiĩte na mbere gwĩkũnjũra ũrokahora ũmũthĩ kĩama kĩa mawakiri gĩgĩikia mũhũa wao ndeto-inĩ ĩno. Kũringana na mũnene wa kĩama gĩkĩ Nelson Havi, mũtongoria wa bũrũri ndarĩ na wĩki ũtiga gwathĩkĩra ũtaro wa Maraga mbunge bunjo na mbunge othe mainũke. The Chief Justice has performed his role and you the people of Kenya must stand firm and perform your role. Parliament must be dissolved pronto. Kĩama gĩkĩ nĩ kĩrĩkĩtie kwandĩkĩra marũa Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i, Minister wa kĩgĩna Ukur Yatani o ũndũ ũmwe na mũnene wa borithi Hilary Mutyambai makĩheria ũgitĩri wa mbunge na marũgamie mĩcara yao yothe kwambĩrĩria tarĩki 12 mweri ũkĩte. They shall not get a salary. Man shall not eat where he has not labored. Further, we have written to the Cabinet Secretary, Ministry of Interior and Coordination of National Security, as well as the Inspector General of the National Police, to withdraw all police officers designated to guard these who will be former parliamentarians, be it in Nairobi or in their constituencies.
Ihinda-inĩ riu Harvey nĩ akinyĩrĩirie watho wothe ũkahĩtũkĩrio mbunge-inĩ nene ya gĩbũrũri kana Senate thutha wa tarĩki 12 ũgakorwo arĩ mũgarũ na watho na ndũbatiĩ gũkahũthĩka kũndũ oro guothe. Effective 12th October 2020, any laws that will be made by the National Assembly and the Senate will be null and void ab initio because they will not have the propulsion, the sanction and support of the sovereign, the people of Kenya. Thĩinĩ wa marũa make motaro kũrĩ President Maraga nĩ atarire mũtongoria wa bũrũri abunje mbunge ihinda-inĩ rĩa thikũ 21 iria ibatiĩ kũinĩkĩrĩra tarĩki 12. Will occupy parliament because anybody who will be in parliament in the name of a parliamentarians past the 12th of October will be a trespasser. He or she will not have the authority of the people of Kenya to legislate. Na ũrĩrĩ ndeto ĩno ĩthiĩte na mbere kũrigithia na kwagithia gĩtoro kĩama gĩkĩ kiugĩte no mwaka kamĩtĩ ya ithurano na mĩaka nĩyo IEBC ithagathage gũtabania gĩthurano kĩngĩ ihinda-inĩ rĩa thikũ 90 ciũkĩte gũkũ makĩhĩta gũgatongoria mũingĩ kuma kũndũ gũtiganĩte kwamba hema ciikaro-inĩ cia mbunge wona tarĩki iria iheanĩtwo mbunge ĩkorwo ĩbunjĩtwo yahĩtũka. Twaregire dictatorship ya executive hĩndĩ ya KANU na rĩu nĩ tũkũrega dictatorship ya igoti hĩndĩ ya Maraga. Na tirita rĩa mbere kũregenyũka Wairegi arĩ kũndũ kũrĩkũ? Wairegi arĩ kũndũ kũrĩkũ? Maraga atwĩre ũrĩa ekwenda twĩke na mbunge no ndakatwĩre tũmĩtharie. Kenya has money, a lot of money. Let that money not be pilfered. Let the money be used towards upholding the rule of law and constitution. Ona kũrĩ ũguo amwe arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma watho nĩ maugĩte gũtirĩ hĩndĩ president agĩtĩkĩra gũbunja mbunge mahinda-inĩ ta maya gũkũ magĩũkĩra Maraga na njĩra nene. President could dissolve parliament. Tondũ ndũngĩnyua rogi tondũ mũndũ nĩ akwĩrwo nyua rogi. Na angĩkwĩrwo rogi nĩ iria rĩ nĩ ũkoiga aca. Rĩu kĩndũ kĩrĩa president yegwĩka rĩ athurirwo nĩ Wanjikũ. Ena responsibility ya kwĩra Wanjikũ kĩrĩa gĩatũma arege kũbunja mbunge. Mũthĩ wa mwambĩrĩrio nĩ gũtanyĩtwo mũtongoria wa bũrũri kũhĩtũkĩra wabici ya mũnene wa watho nĩ magakorwo magĩthiĩ igoti-inĩ kũheana uge wao wĩgemaine na ndeto ĩno rĩrĩ nayo kamĩtĩ ya ũtungata wa mbunge PSC yugĩte nĩ gũthiĩ igoti-inĩ kwamba kũrũgamia rĩendekithia rĩrĩ rĩa Maraga ndeto ĩno ĩgĩtanywo gũthiĩ na mbere na kwambũrũra ũrugarĩ ona makĩria. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Aya nĩ ndeto ĩgũgĩthiĩ na mbere kĩrehaga ũrugarĩ o rĩrĩa tũrathiĩ na mbere na kiumia gĩkĩ nĩ hingo ĩrambĩrĩirie tũkuona ndeto ĩno ĩkũrĩkĩrĩra nginya ha. Tũgĩthiĩ na mbere mũnyinyi wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto rĩu nĩ okĩrĩire atongoria arĩa makoretwo makĩhũrĩra ndebe mendekithia ma gũtabania mogarũrũku thĩinĩ wa gatiba ya bũrũri makĩria mũno nĩguo kuongerera iturwa cia kĩũteti na handũ-inĩ ha ũguo akamathingatithia makorwo makĩambĩrĩria na kuogorongoreria mathĩna marĩa makoragwo magũmĩire mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Ruto arĩtio hingo ya icera rĩake kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado na rĩrĩ mwandĩki mũnene wa Kotu Francis Atwoli athiĩte na mbere na kũmũkĩrĩra nĩ ũndũ wa kũhũthĩra rĩtwa hasra. Mwandĩki witũ Maũra wa Gunya na riboti ĩno. Ndereti cia kĩũteti na makĩrĩrigicĩirie ũteti wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 nĩ icokereirio ũmũthĩ kũrĩa ateti mathiĩte na mbere kwĩmathĩra ngumo ya kĩũteti icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Enda Subabogi Meisisio Laitoriani. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto erekeirie mĩcemanio yake ya kĩũteti kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa arongoreirie kuha kura cia rũrĩrĩ rwa Kabĩũ magaretio nĩ kĩhĩri kĩa mbunge matanyihĩire 40. Na haha Ruto arika gũkĩrĩra gĩkundi kĩa atongoria arĩa makoretwo makĩhũrĩra ndebe gũtabanio kwa mogarũrũku gatiba-inĩ ya bũrũri nĩguo kuongerera iturwa cia ũtongoria. Akiuga rĩrĩ ti ihinda rĩa atongoria gwetha njĩra cia kwĩguna ĩndĩ nĩ ihinda rĩa kwamba kũmũrĩka mathĩna ma mũingĩ wa Kenya. Hatuwezi kuendelea kuongea mambo ya ukabila, tunataka kuongea mambo ya hustle ya mtu. Tunataka kuacha ukabila, tuongee mambo ya bodaboda, tuongee mambo ya mama mboga, tuongee mambo ya hustler kwa sababu we need to move the conversation. Ili tusiendelee kuongea mambo ya power, tunataka kuongea mambo ya empowerment.
Mĩario ĩno yũkĩte o rĩrĩ riboti cia gwĩtĩkio ihithũrĩtie atĩ riboti ya kamĩtĩ ya BBI nĩ ĩrĩkĩtie kũharĩrĩrio na rĩu ĩtanyĩtwo kũneanwo kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũrũnawe wa ODM Raila Odinga ica-inĩ ikuhĩ, na thutha ũcio kambĩini cia kũmĩhũrĩra ndebe ciambĩkwo guothe bũrũri-inĩ. Hatutaki kuongea mambo ya positions, tunataka kuongea mambo ya jobs. Ama ni aje? Positions ni ya watu wachache, kazi ni yetu sisi zote, na hatuwezi kukubali ati watu watuambie wako na godfather. Sisi tunawaambia tuko na God the Father. Hĩndĩ ya mĩcemanio ĩno ya mũingĩ Ruto akoretwo agĩkũrana ta gũkorwo arĩ hustler kana mũkenya wa gĩkĩro gĩothe gũkĩringithanio na ang'ethanĩri ake a kĩũteti, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere gũkĩrĩrwo nĩ atongoria matiganĩte wa ica ikuhĩ arĩ mwandĩki mũnene wa Kotu Francis Atwoli, ũrĩa hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro augĩte Ruto nĩonete ndarĩ na ũhoti wa gũkahotana gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. You don't use the poor to go on top. You promote the poor to be where you are. You are calling yourself a hustler, and yet you are not a hustler. God cannot allow you. And then you go to the church to cheat, to lie. Why do you want to be associated with such a name? Na ile mtu anakuambia hustler, ana 5 choppers, ana mansion. He owns every empty space in the Republic of Kenya. Ati ukionekana na hustler, ati utafanyiwa, ati utapelekwa, ati itakuwa. Mimi nataka niwaambie hawa watu, sisi hatuna biashara na uoga. Sisi tunataka hope ambayo itampatia mtu nafasi ya kuwa kitu katika taifa letu la Kenya kesho. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩtagwo Mwaũra wa Gunyaga. Bomet. By the way, we mwĩrori wa Kameme TV, ũtaũku waku wa kiugo hasũra kana hasũra no kũringana nawe. We hasũra na hasũra kũringana nawe no nyende woni waku. Twabe rĩu twambĩrĩrie kũhungura thĩinĩ wa matũũra matiganĩte na arĩmi a macani kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga rĩu nĩ matetete kumana na marĩhi moru ma bonathi makiuga atĩ kĩo kĩao rĩu kĩrorĩra thĩ no kũringana na arũgamĩrĩri a matinga mwena ũyũ ũingĩ wa macani nĩguo ũcũngĩrĩirie kũgwa kwa marĩhi ma bonathi na njĩra nene. Wainaina wa Kĩarie arĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩ atũharĩrĩirie riboti ĩno. Kũrĩ mũrĩmi o wothe wa macani thutha wake gũtua macani na kũmatwara rĩenderio-inĩ atigagwo na mwĩhoko wa kwamũkĩra marĩhi mega. No mwaka ũyũ arĩmi a macani mekorete harĩa matangĩratanyire thutha wa rũhonge rwa KTDA kwanĩra atĩ bonathi ya arĩmi nĩ kũnyiha. Tũtuaga cai na tũkandĩkana, tũtibotaga kwĩtuĩra ithuiki, nĩ twandĩkaga mũtui ciringi 10 agakorwo gatagatĩ-inĩ ka mũcara ũrĩa tũrona tũraruta ciringi 10, nĩ tũrĩmithagia, nĩ twĩkagĩra bataraica, twekĩra mbeca icio ciothe mathaburi tukona at least kilo 1 nigetha ibote mũrĩmi atetheke no tũrĩbirwe ciringi kuma 50 na kindu na ici tũgũkorwo twĩganĩre. Kũringana na arĩmi, rũhonge rwa KTDA nĩruo rũcũngĩrie kũhinyĩrĩrĩka kwa arĩmi rĩu makĩenda thirikari kũingĩrĩra. Nĩmo mathiaga kwendia majani magatwara Mombasa, matwaraga me mao, makinya Mombasa makandĩka lebo ciao makĩthi Rũraya. Ũguo nĩ kuga nĩ twacunire majani. Mwena-inĩ wa arũgamĩrĩri a itinga rĩa macani rĩa Kĩmunye mwena wa Gĩcũgũ makiuga ũingĩ wa macani thoko-inĩ o ũndũ ũmwe na mũrimũ wa COVID-19 nĩguo ũcũngĩire kũgwa kwa marĩhi ma bonathi. KTDA ndĩngĩhota gũtuĩka atĩ nĩ gwetha thoko tondũ ndĩrĩ na hinya ta thirikari, no a government body ta Tea Board of Kenya no ĩhote kũ-market cai wa bũrũri nĩgetha tũgĩe na agũri aingĩ nĩgetha cai wothe tũtikoige atĩ ũthio Mombasa auction. Kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga bonathi ĩrarĩhirwo na njĩra ngũrani thĩinĩ wa matinga matiganĩte marĩa nĩ hamwe na Kĩmunye ciringi 26 na thendi 20, Kangaita ciringi 26 na thendi 30, Mũnunga ciringi 27, Ndima ciringi 24, Thumaita ciringi 25 na thendi 50. Yuke irete maundu tacu ati thogora ngethinde tondu irandepend na price na maundu aya mangi nigetha thogora wa thinde thirikari ikambuci mukuria onake wa majani akigweganire.
ciĩgiĩ mawatho marĩa mendekithĩtio nĩ ministry ya ũrĩmi. Arũgamĩrĩri aya makiuga nĩ mekũhinyĩrĩria mũrĩmi, ona gũtuĩka aingĩ a arĩmi monekanĩte kũnyita mbaru mogarũrũku maya. Kia mũrĩmi wa macani kĩambagĩrĩria haha, nendia macani make agatigwo na mwĩhoko atĩ thithino yake ĩgakorwo ĩkĩrĩhwo wega, no ĩndĩ mwaka-inĩ ũyũ mũrĩmi wa macani ti mũkenu. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa KRA. Na jambe ona hau wĩtagwo Wainaina wa KRA nĩwe gũkorwo gĩtũtwara thĩinĩ wa ihinda ritũ rĩa mbere rĩa kũhurũka gũkũ gwa television ya Kameme TV. Ngwĩhoka no ũranjarĩria Facebook ya Kameme TV Kenya, Gĩchimo Joseph, Twitter @Kameme TV Kenya @Gĩchimo Joseph 1, na ningĩ kũrĩa kwa ndũmĩrĩri nguhĩ gwa 21182 nyandĩkĩra ũnjĩre wĩ mwena ũrĩkũ na ũkĩnjĩre we na kiugo hasũra nĩ mũndũ